no rĩrĩa waigua mũndũ ambia kuga atĩ nĩ gũkorwo eroyo gwĩ president na president maita maingĩ nĩ akoretwo akĩagarara watho na wagarara watho nĩ ya Kenya ũrarenga mĩtwe na kũnina ũguo mũtigakorwo mũkĩ-expect maũndũ manene mũno mekũhanĩka niĩ no njĩre andũ aitũ for as long as Professor Kindiki nĩ gũkorwo eroyo gwĩ president ũrĩa arehĩtire mũthenya wa ira ithuĩ twĩtaga Kenya tũkorwo twĩ handũ haceke mũno tondũ ndegũkorwo eroyo kũrĩ ithuĩ mendekithia maitũ timwe gũthiĩ gũtetera ndarĩtaraga president kũringana na mendekithia ma mũingĩ na ndarĩtaraga president maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda arĩtaraga president maũndũ marĩa maramũkenia no ũrĩa arenda kũigua koguo kwa mũro gwa Kindiki a Kenya no mae gũteithĩka na nĩmekoga mũndũ ũkũmatetera rĩu kĩrĩa gwathiĩ gwĩciria nĩ ta hiti igĩrĩ cigĩũkĩte hamwe na ikiuithanĩria gũkĩrĩa mwana mũndũ ũrĩa ũra-advise William Ruto rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruk Kibet na mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi kuria ĩkũraihu mũno na William Ruto no wĩra wake nĩ kũnũtũmara mbuca na no nginya akĩmwenderie nguo yake onekete thirikari no ndarĩ thirikari-inĩ arĩ nĩ kĩgui kĩgĩtwo hakuhĩ na mũnene gĩkaheo mahĩndĩ kĩnore nĩ ũndũ wa mbara ya hĩndĩ ĩngĩ ĩroka. Yes, geithĩka mũno mwĩrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ no mũthenya ũngĩ twagomana haha nĩgetha tũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ ithatũ cia maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya makĩ ũteti mũno na otoguo ũrakĩona tũkĩrĩ na waheshimiwa na tũkĩrĩ na co-host wakwa ũkĩũĩkaine ta DPP na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twacera rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenyithia rĩu after Kindiki nĩakĩhĩtithirio nake Rigathĩ aragĩpocio kũrĩa mũciĩ akĩhurũkĩte agĩroragĩra Mount Kenya nĩkĩo twoka nĩgetha twarĩrĩrie thaa ici ũrĩa gũgũthiĩ what next maũndũ marĩa megũkorwo makĩyumĩria rĩu thirikari ya Ruto ĩkũkorwo ĩkĩgario atĩa na tũmenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere tũkĩrĩ na andũ gĩkĩgĩrĩ ha kĩũteti na andũ ũteti ũkĩrĩ thĩinĩ wao na andũ atĩ on mendaga gũkorwo makĩthomithia andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndĩmumenyithie ndĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na ngũririkanie tũrĩ gũkũ kũndũ gũgĩkaĩkaine ta Homeland Garden haha nĩ Kimbo haha hakuhĩ na Spar Mall kana waingĩra Kimbo hanini gacĩra kau gagũthiĩ na Liz Wanyoike Preparatory waingĩra hau nĩ ũkuona gĩbaũ kĩandĩkĩtwo Homeland Fraternity Garden na nĩkuo tũrĩ nĩ kũndũ kwega ũngĩkĩra mohiki kũndũ ũngĩkĩra birthday ũngĩkorwo wĩna graduation ũngĩkorwo kũndũ ũngĩenda kũrelax na ũngĩenda ciũke cirelax ona kũrĩ ona nyũmba cia gũkoma handũ mũngĩ-relax wega handũ hena privacy njega na namba ciao nĩ cio nĩgũkorwo ngĩkwandĩkĩra hau ũguo nĩgetha angĩkorwo no ũmabatare no ũkorwo ũkĩmakinyĩra na namba ciao kana no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na mbere nengere DPP ambe akĩmũgeithia na no gũtũnyitĩra ageni aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ ũgeni. Yes, ngatho cia mwanya eroreri aitũ a Chuma Moto TV o hamwe na Kiku Star TV o hamwe na Kiku Nation na mũthenya wa ũmũthĩ o tũrĩa wagĩkĩigwo tũrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩkĩaria igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ bũrũri witũ wa Kenya tũkĩmenya ũteti ũgĩkinyĩte mũthenya wa ira nĩtũragĩkĩonire kũrĩa mwena wa KICC kũrĩa nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ tũragĩkĩonire swearing in kana kwĩhĩtithio kwa ũrĩa rĩu nĩ deputy president Kindiki kana Abraham K nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩkĩka kũrĩa ũguo tũtagũte mahinda andĩ akĩenda ngorwo ngĩnyita aheshimiwa ũgeni mambe matũgeithie na magĩtwĩre kuma tũtiganĩte rĩ maũndũ makĩhana atĩa na mũrakĩonire atĩa kũrĩa mwena wa KICC tũkwanjia na mheshimiwa kijana msafi karibu sana. Thank you very much. Yes. Tũgeithie mwĩroreri witũ twendete mũno wa TV citũ Chuma Moto TV, Kiku Star TV, Nation Kiku Nation TV nĩ tũmendete mũno tũkĩmageithie na ngeithi cia thayũ njuge rĩtwa nĩ kijana msafi chairman wa New Gema Young Leaders Movement na mũthenya wa ira ũguo wa njũria nĩ kũrakĩhanĩkire maũndũ marĩa tũtũire tũiguaga nĩ makahanĩka na tũronaga tarĩ iroto na ngwĩciria kamũhũthia kaharũrũkagia mwatũ na finally mũndũ ũgwĩtwo Professor Kindiki nĩ arehĩtithirio mũthenya wa ira na kũratuĩka nĩwe the third deputy president of the Republic of Kenya. Yes, abokinyi hau nĩgetha twambe tũgeithio nĩ mheshimiwa. Yes, mheshimiwa Kenneth. Nĩ thengio mũno kenjoe kahinda gaka ngorwo ngĩreithia mwĩroreri witũ ndĩmwĩre kwa marĩtwa njĩtagwo Kĩarie Kenneth kana KK nyumĩte mwena wa Kiambu kũndũ gwĩtwo Rari na nĩngĩkenete mũno nĩ gũka haha na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũtwĩroreri. Asante. Thank you very much. Na mũthenya wa ira ona inyuĩ ngũĩ nĩ mũragĩkorwo mũgĩbuatĩrĩra na nĩ njũĩ na mũrarĩ kũrĩa KICC mũrakĩonire mũndũ ũkĩĩkaine ta Kindiki akĩhĩtithio
ndĩrenda tũingĩre hau direct hau agĩkorwo akĩhĩtithio na hakĩrĩ na mĩario ũrĩa we araririe ya rĩngĩ gũkiuga atĩ ona ndarĩ igua atũgĩrĩte ta mũthenya wa ira na hakĩrĩ na mĩario Ruto araririe hihi tondũ we ũrakĩrĩ kũu no ũngĩkorwo ũgĩtarĩria ta rĩu nĩ atĩa Ruto arakiugire maũndũ marĩa araugire ta rĩu mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ akoretwo hena maũndũ akoretwo akĩmici no ũkorwo rĩngĩ ũgĩtarĩria mwĩroreri na nĩgetha makorwo magĩtaũkwo nĩguo ndĩrarĩ kũu niĩ ndĩrathiĩte o kuona na nĩ ndĩrakĩroreire ũrĩa maũndũ mothe marathire no ũndũ ũmwe ona ndĩramenyire andũ ona matirarĩ na gĩkeno nĩ ũndũ ũcio tondũ ti ũndũ ũrĩa ma expectaga thirikari ĩno ĩkorwo ĩgĩka okorwo tũretĩtwo matuonie mĩaka ĩrĩ nĩkĩ makoretwo magĩka rĩ nĩ ũndũ ũngĩrarehire at least tuone no rĩu maratũreheire their political differences maratwĩra nĩ ndahĩtanirie no nĩkĩo ndĩroya ũyũ na nona ithuĩ rĩrĩa methaga thirikari tiguo matwĩrĩte magwĩka maũndũ marĩa mothe andũ aya matwĩrĩire gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mahotete gwĩka tigo gũtinda makĩrũa kũu magĩthimanaga hinya makiugaga niĩ nĩwe no ngũrute gĩtĩ yani nĩ andũ maronekana power nĩ ingĩrĩte mũno thĩinĩ wao na nginya ũngĩroreire mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo nginya William Ruto ũrĩa ararutire speech yake akiuga mũndũ ũtakwendete kwaria ma atirĩ wega waku angĩona na he mĩaka ĩyo ĩrĩa araugire ona atirĩ ũndũ mwega arĩ ona wa deputy ũcio ararĩ nake ũndũ ũrĩa tũronire nĩ ma nĩ ũndũ wa maheni na nĩ ũndũ wa kwĩyenda no njuge kĩambĩrĩria biũ William Ruto ndarĩ na Gachagua ngoro-inĩ yake na ndikuga ona nĩ endete Gachagua na njĩra ĩyo amwendete na njĩra tu amwethere kura rĩa tuĩke president na ona agĩkaga ũguo ndikiuga niĩ ndĩna thĩna na Kindiki kana ndĩrahũra Kindiki kana ndĩrahũra thirikari no kĩndũ kĩrĩa niĩ njũĩ nĩ atĩ Kindiki no ũmwe wa nyũmba ĩno itũ ya Gema na niĩ no ndirarĩ na thĩna na Kindiki kĩrĩa arekire mahĩtia nĩ gwĩtĩkĩra gĩtĩ kĩiywo noe mũndũ ũyũ nĩ wonete andũ aingĩ makiuga gũkũ mitandao nginya rĩa kwĩna maandamano Ruto must go mwizi Zakayo maũndũ maingĩ na rĩrĩa mũndũ ũcio ngũigua gĩtwo marĩtwo macio na gũkũiya gĩtĩ gĩaku nĩ ihenya no rĩu thĩna arakĩire gwitũ nyũmba arakĩho mũndũ wa nyũmba ĩyo nĩguo nyũmba ĩyo ĩgĩe na haro nĩguo ĩgĩe na gũtigana na nginya rĩrĩa araruta speech yake nĩ marageririe kuonania nĩ ndonire nginya andũ ta Moses makĩendie kuonania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ararĩ mũkabira mũno ũndũ ũrĩa nĩ wa maheni ona tũngĩtua kuga andũ arĩa manakorwo mena ũkabira ũrĩa nginya ũngĩtũma mohwo njera na matikanarekio nĩ andũ ta Moses Kuria tondũ ona ũngĩigua irumi iria narumana nĩ irumi ingĩrehe ngũĩ bũrũri ũyũ niĩ ndĩraigua Gachagua arũgamĩte handũ akaruma mũndũ nĩ ũndũ wa kabira yake na nĩma nĩ tũronire Gachagua we mwenyewe agĩkwo interview arauga andũ arĩa mamũgiragĩrĩria gũthiĩ kũruta wĩra nja wa Mount Kenya nĩ andũ a Ruto tondũ rĩrĩa wakiuga nĩ ũrenda gũthiĩ kũndũ ta Baringo ndege yaku gakora nĩ giririo gũthiĩ rĩ ũrĩgĩũka public-inĩ kuga atĩ nĩ giririo gũthiĩ kũrĩa gũthiaga gũcabua Kenya ndangĩhota kũrũa na thirikari ĩrĩa ararutĩra wĩra rĩngĩ arageragia gũsolve under na gũkũ thĩ no rĩrĩa tũgũthiĩ Mount Kenya rĩ ona maramũhe kila kĩndũ arabatara nĩguo monanie nĩ mũkabi koguo those were just politics na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arekaga speech yake okorwo nĩ ũronire nĩ handũ aragwetire mama mboga na arathiĩ kũgweta ona ndanarĩkia gũthiĩ kũgweta watu wa bodaboda andũ maranji kũmugĩrĩria tondũ nĩ maramuonirie we ũtũrĩte ũtũhenetie kũmaanisha mũndũ ũgwĩtwo William Ruto thirikari-inĩ yake othe ũndũ ũrĩa andũ othe ũngĩũria nginya kana kanini nĩkĩ William Ruto ekĩte agũkora huo nĩ mtu muongo tondũ thaa ici ona rwĩmbo rũrĩa rũinagwo nginya irabu-inĩ ũtukũ ũkaigua nginya ũtukũ rwĩmbo nĩ rwamba kũrũgamio ũiguaga rwanjia kũinwo Ruto must go na ti niĩ ndĩrauga ũngĩthiĩ social media nĩ maũndũ ũkuona mekĩkaga nĩ tondũ andũ matiramwenda na nginya gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ndageciria atĩ tondũ nĩ ararutire Gachagua arekĩra Kindiki atĩ nĩ tũramwendaga ona rĩa mararĩ na Gachagua nĩ tũraiguĩte tũtiramwenda ona thaa ici ona eka ũguo ndageciria atĩ ithuĩ nĩ tũkũmena Kindiki tũtikũmũmena no kĩndũ kĩmwe tũĩ ithuĩ nĩ tũĩ thũ ti Kindiki nĩ tũĩ thũ ti Gachagua tũĩ thũ nĩwe we ũcio ũrenda kũgayania nyũmba ĩno itũ niwe tũĩ nĩ thũ tondũ maũndũ marĩa mothe marageragia kũrehera Gachagua nĩ ndonire nginya handũ araugaga nĩ call DCI na ECC atĩ thiĩ ĩrore corrupt leaders nĩ njũĩ nĩ Gachagua maraugaga niwe marathirite
tene ati no mamunyitithie na ki na Gachagua ũndũ ũrĩa arekire nĩ wa bata mũno na niĩ ndiretĩkia kũringana na ũrĩa ndĩrathimire ũhoro ũcio wothe niĩ ndĩronire na Gachagua kũrĩa ararĩ nyamũ ĩgĩthiĩ na mbere Gachagua nĩ mũndũ wendete thayũ ũkĩnjambe njuge ũguo tondũ we ũngĩririkana 2007 rĩ rĩrĩa kwahanire William ũrĩa nĩ tahotwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga na mari hamwe na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto hĩndĩ ĩyo rĩ we nĩwonire ngũ iria ciaumire bũrũri ũyũ nĩwonire haro iria ciaumire bũrũri ũyũ no rĩrĩa Gachagua aratwĩkire nĩ wa kweherio nginya nĩ ara editire nginya profile yake areheria tiwe deputy president ara respect bũrũri ũyũ na constitution ya bũrũri ũyũ na aronania nĩ mũndũ mwega na nĩ mũndũ wĩna ũgima na nĩ mũndũ mũigĩrĩrĩku ũngĩenda thayũ bũrũri ũyũ ndĩreũrio ko ararĩ William Ruto kũngĩrahanaga atĩa okorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya Uhuru tokona nĩ haro ĩngĩrarĩ bũrũri-inĩ ũyũ no Gachagua nĩ aronanirie ũndũ mwega gũthiĩ areka kũu no niĩ ona ndecirĩria mũno rĩ ũrĩa ndĩrona rĩ niĩ ndĩrona ta maramwĩkĩrĩte kĩndũ gĩgwĩtwo house arrest tondũ no mamwĩke house arrest nĩ ũndũ wa rĩrĩ we okorwo mũndũ nĩ agiragio gũkua ndege rĩ gũthiĩ na ndege nginya hĩndĩ ya Mashujaa rĩ okorwo mũndũ nĩ araburokwo kwaria na andũ a thirikari rĩ okorwo mũndũ nĩ arahũrwo ũngĩmenya atĩa kana marakuirwo na tondũ nĩ mũndũ mwendi thayo arahũrwo nginya gabica kau tondũ arenda maũndũ ma gũtinda akĩgucania na thirikari arona atĩrĩrĩ kaba ikare na family yake no ũngĩmenya atĩa kana ndararĩ under house arrest tondũ kwaria marĩ Gachagua ena influence nĩ angĩretete another press conference contrary na what was going on na akorwo akiuga ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩ irigo na nĩ gĩtĩ gĩa kwa marandunya he had the right kĩu nĩ gĩtĩ aheirwo nĩ Akenya na nĩ gũthurwo athurirwo tiga ũyũ wa kwa appointwo ũyũ nĩ gũthurwo athurirwo nĩ Akenya Arong William Ruto nĩ mũndũ wokĩraga rũcinĩ tene agathiĩ ageka campaign nĩguo mathurwo maheo thirikari no nĩ eherio thirikari na njĩra kwaca njũru ya kũhũrwo na impeachment atĩ ona ndakarũgama gĩtĩ thengio mũno kae tũthiĩ kwĩ Mheshimiwa kijana msafi no nake nĩ njũĩ nĩ arabuatĩrĩire kwĩhĩtithio na inauguration ya mũndũ kĩũkaine ta Kithure Kindiki mũthenya wa ira na marĩa ndĩrenda ũtwĩre nĩ rĩrĩ nĩ kũranĩkire na andũ marathiĩte kũu aingĩ mũno na kũrakĩgĩa na issue atĩ andũ acio no nginya korwo nĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũraiya ũguo tondũ nginya arĩa mahũrĩtwo mbica nginya iria Ruto arapostĩte aingĩ mararĩ na thuti no tũthererie rĩngĩ kana no ũkone tarĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo na no ndĩrenda ũcokerie ũtukanie na kĩũria gĩkĩ kĩa ũrĩa mũndũ kĩũkaine ta Ruto arakorirwo akiuga atĩ nĩ akoretwo akĩruta wĩra no ndakoretwo na mũndũ wa gũtangatha wĩra ũcio arutĩte na nĩkĩo aronire mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ akoretwo na hard time tondũ na warora nĩ moko na Gachagua ndarĩ arĩrĩrio ũndũ mekĩte nĩ ũgũtwĩra kana Ruto nĩ makĩrutĩte wĩra nĩ gũkiuga nĩ Gachagua tarakiuga karĩngĩ ũrĩa Ruto agĩkĩrũga kĩenda na arakiuga mũndũ kĩũkĩrĩte ta Kindiki nĩ very eloquent nĩ gũkorwo agĩtangatha maũndũ marĩa mekĩte Ruto aiga nĩ akoretwo na hard time tondũ no arakoretwo tu agĩtangatha maũndũ marĩa mekĩte nĩ ũgũtwĩra kana nĩ arutĩte wĩra kana ndarutĩte wĩra nĩ Gachagua taranagĩrĩra reke tuge mũthenya wa ira ngwĩciria andũ arĩa marekinyĩtie kũrĩa KICC kawaida nĩ andũ makĩrogotagwo hau kĩbĩra magakĩneo ciringi 500 magakĩrwo magĩthiĩ mathondeke audience kũrĩa na makiugĩrĩrie ona yothe ici ũngĩkorwo wĩna mirioni yaku wende kĩwanja kĩihũre nĩ ũgĩkũihũra ũgũikũrwo ko ha Mathare nĩ ũkũrĩha andũ 500 kĩwanja gĩkĩ atĩa kĩihũrĩka so ũguo nĩguo marekĩte ũguo na actually ndĩramakire mũno tondũ igongona rĩu rĩrahanaga rĩ ona nĩ rĩrakĩrĩtwo nĩ graduation ya mwana wa PP2 no na arĩa marathiĩte igongona rĩu aingĩ nao ũthũkia mũno marekĩrĩte thuti njirũ nĩ ta mathiko marathiaga tondũ nĩ maramenyaga ti ũndũ wĩna kĩrathimo kĩa Kenya mareka na nĩkĩo marekĩrĩte thuti njirũ number 1 tondũ maramenyaga kaũndũ karĩa twathiĩ gwĩka nĩ kaũndũ gakĩhana maithori tondũ twathiĩ gwĩka mũgarũ na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya na ona gemina ndũhio iria kawaida ikoragwo kuo rĩrĩa president kana mũnini wake arehĩtithio kĩwanja-inĩ inyuĩ nĩ mũĩ nginya agĩthoma oath ndareka gwarĩkie sentence andũ makoragwo maugĩrĩrie mũno kĩwanja-inĩ nĩ ũndũ wa gĩkeno na gemina ndũhio maũndũ macio nĩ ũramonire kweri maũndũ macio gũtirarĩ koguo maũndũ macio marathiana na mbere ira rĩ nĩ magakurubu fulani karĩa karekirio kora wa gũtunya mũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtĩ na njĩra ĩtarĩ ya watho na no wega thereria andũ tũndĩmere atĩrĩrĩ ũmũthĩ ruo rũkirĩte ngoro onokorwo tũtiraria mũno kũrĩa barabara-inĩ onakorwo tũtiracina mataĩri na gũikia mahiga tondũ ithuĩ tũtirutaga wĩra ũcio rĩ ti kuga tũtirĩ na ruo rwĩ ngoro na ruo rũrĩa kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩna ruo ngoro rĩ ti tondũ wa atĩ nĩ maraingatia rigatho wa Gachagua aca twĩna ruo ngoro tondũ
maramuingatire mugaru na watho matinarumira watho kuingata mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na nikio twina ruo ngoro no korwo mararumiire watho na mutaratara ona makimuingate tutingire na thina tondu watho twagire ni ruhiu no temaga na miena korwo marumiire watho kumuingata ngoro tutingie na thina riu tukina ruo ngoro tondu matinagibuata watho marekire maundu mokora na nikio marekirite nguo njiru igongona ria muthenya wa ira makienda kuorania ni kiundu kiria mareka ni gia kieha na ni kiundu mugaru na wendi wa Kenya. Head statement president araririe ati araiga arutaga wira wika na riu undu ucio ni ukoretwo ukimwikira kieha ati ni agire mundu ungikorwo agitangatha maundu maria akoretwo agikana thirikari yake ni wega njire andu aitu na ni wega njire andu aitu na mathikiririe wega maundu maria president akoretwo agika ri ni maundu muingi utangienda kuigua uhoro wamo na nikio mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua aremirwo ni kumatangatha undu wa mbere William Ruto ekire aingira oro uguo ambire kuongera magoti na finance bill ya yokire ya 2023 na ndongeire magoti ri akenya ni marakarire muno undu wa kere ekire ri okire akiongera igoti ria house levy ati make nyumba na program yo yathie to the public participation inyu mureira andu aya bururi wa Kenya ni maregire makiuga matikwenda program ya housing tondu one inokora number 2 program yo ri bisa yayo ri ndiroka clear muno uria iguteithia Kenya na ria mamiregire ri Rigathi wa Gachagua ri nake ni mwana mugi ndangiathire kuria ma TV ni akaruganagia media ciothe akambia kuga ati ura thirikari ya William Ruto na menake ati ria ateithia bururi na gwaka manyumba mugaru na wendi wa muingi undu ungi William Ruto ekire ri o momorera andu kuria mathari akiuga makite ruini ikuire zirari ku hinde ya El Nino mbere twirigite gukorwo twinayo gutiri andu makuire kuria mathare kana Gikomba ati tondu ati makite hakuina ruini andu aria makuaga muno ri ona ni aria makite na kuria icagi-ini kuria gwaka ukagea na miyuro ikanwa nyita na ona andu amathare na andu a Gikomba aria mamomoreirwo ati makite ruini ri o matia complainaga ikanwa nyita so kumomorera andu mugaru na watho ri utekumera uramaruta haha uthie kuri kau ni kawira kega muno karutitwo ni thirikari ya William Ruto na Rigathi wa Gachagua ti kawira endaga tondu muingi ndwakenaga na ndangirokire kamene kuga ni tutite wira komora andu manyumba ndikaronyita arokire arani kindu gitagwo NHF ararehe kindu kiretwo shanga andu kindu gitaramenyeka Rigathi wa Gachagua ndangirokire kamera-ini eta deputy president atambie gutariria Kenya ati ni twaima uhoro wa NHF riu twaingira uhoro wa shisha murirutaga mbeca cigana icio ti program Rigathi wa Gachagua mundu wendete bururi wake angirahotire kumira muingi-ini na cigatheririe uhoro wa kwendia JKIA kwendia KICC makambuni maingi ma thirikari William Ruto ni atangathie na kiwa ni kumendia ucio ni wira ungi naguo thirikari ya Ruto irutite na njira iguru muno ucio iyo ti program Rigathi wa Gachagua ngirokire kwariria uguo ni no njira William Ruto thirikari yake ni irutite wira muingi muno no ni wira wa kuiya kunuha na guthukangia wira ucio Rigathi wa Gachagua ona munini wake ndangirahotire kurugama ere bururi ati thirikari itu ikite BCD no korwo he kaundu kamwe rekite kega guteithia bururi ri Rigathi ni angirekire atia ni angiraugire na hindi ria magwithirie mutu ri ende makiumagire ni magwithia mutu kuma 200 makirehe 130 ri na ndora ri o Sunday kuria gothe Rigathi athomaga kanitha ndarega kuga athia akaiga si tulipata unga ikiwa 230 saisi sasa ni 130 zimeteremka na 100 tunajaribu aiga uguo niki tondu kau ni kaundu kuoneka takeho na kau gatira hurt Kenyans uguo kaundu karia gekagwo gakuoneka gatira hurt Kenyans Rigathi wa Gachagua akaina gatarumbo rugeni o muthenya no maundu maria mothe marekirwo moru ri Rigathi ni areheranie namo na arekire ta njamba tondu ona ni kaba wingatwo thirikari-ini yo ya ngoma gukira wikare thirikari-ini yo no we na ironda cia nda tondu urona andu aku magikua mundu ugwitwo Musa no guo niguo Rigathi wa Gachagua arekire mundu ugwitwo Musa aimire nyumba ya Firauni nyumba ya uthamaki kuria arereirwo mwana wa muthamaki akiuga kaba nyime nyumba ya uthamaki no ni ndikuona andu a rurero itu makihinyiririo na makihũthĩrwo uru akiuraga mundu akigeria kuriria mundu wa rurero wake akihinyiririo na akiurira kwa mamawe ndikaranyita na akiurira kwa mamawe atigire kingdom na agitiga uthamaki na agicuria magoti akiura agithie githaka-ini ni tondu wa ruo rwa kuona andu a rurero rwake makihinyiririo uguo niguo mundu witwa Rigathi wa Gachagua ekire araigire nduthi-ini cikare makari-ini maikare thigari-ini cikare unene wikare angikorwo nguikara unene-ini andu tumathie na mbere na guthinjwo hati nduri na kiene no turi o hau ri
na tũrakĩona Rigathĩ wa Gachagua akĩhũrana mũno igoti-inĩ, koguo ararĩ ona wendi wa gũtigwo thirikari-inĩ, no tuge nĩ gũtiganĩria aratiganĩirie gĩtĩ kĩu. Nĩ gũtiganĩria aratiganĩirie, kĩrĩa kĩratũmire ahũrane magoti-inĩ rĩ, nĩ arendaga kũinũka na mũtaratara. Ainũke rĩtwa rĩake rĩtheru, maũndũ marĩa aigĩrĩirwo kũrĩa parliament rĩ, ĩtwa nĩ kũigĩrwo aigĩrĩirwo rĩ, nĩ arendaga maũndũ macio moke ma-substantiate wega igoti-inĩ, matige mathathaũrwo wega, ona akĩinũka mũingĩ wa Kenya ũtigwo kĩmenya atĩrĩrĩ, ainũka no maũndũ marĩa ekũĩirwo, maũndũ macio ndahucikanĩte na thaa ici rĩ, ona bũrũri wothe ndũrakĩonire nĩ ma mũndũ ũyũ ainũka mũtheru, maũndũ marĩa mothe ekwanio namo rĩ mothe nĩ makũigĩrĩrwo. Hau na nguona na ndigwĩciria nĩ angĩahotire kwehera tondũ ona nĩ mũingĩ wa mũhete wĩra na ndarakĩremetwo nĩ wĩra. Ndigwĩciria nĩ mũingĩ wa mũhete wĩra. Ndigwĩciria nĩ angĩrakĩhe ona ũguo aigire ndangĩresign mandagĩrĩirwo kũresign tondũ ona nĩ mũingĩ wa mũhete wĩra na we ti wĩra araremetwo. We nĩ gũthing'ĩrĩrio, we nĩ kũgirio kũruta wĩra na gwĩkĩrwo mang'ĩthi cia kũruta wĩra. Na rĩu ngwenda ũtukanie na rĩrĩ, ndũkĩuga ta Kindiki nĩ gũkorwo akĩrĩ whistleblower wa gũkiuga maũndũ marĩa magĩkĩte rĩu na thirikari ũkĩrora na woni waku. Na Kaira ucokie kiu ri ni kwenda bado twire atiriri hihi ni urona ta William Ruto arabatie kwiyumeria king'ang'a-ini auge Rigathĩ wa Gachagua ekire no ndarabatie angimirite mbere korwo ni mundu mena ndana uhinga ri maundu mao na matanathie kuria bunge ri no ungiari mundu wa mbere aige mundu uyu ni ndanominatire ngirehe kwi muingi agithurwo turutage nake wira ri ni ahitiirie ABCD na ngona tutiratwarana hamwe nake na nĩ tondũ woguo ĩ ambunge akwa nĩ ndameta mathi meke process ya impeachment no to ndaririe hĩndĩ ĩyo rĩ ona thaa ici ndabatie kwaria tondũ onaria rĩ no kwĩmenithia aremenithia makĩria tondũ Akenya nĩ mararĩkirie kũmenya ma na nĩ wega njuge atĩrĩrĩ Gachagua ndarahĩtĩirie mũingĩ tondũ araingatirwo nĩ kwaria maũndũ marĩa me mama na marĩa me ma kĩhoto na kuregana na maundu mawaganu maria aratumagwo ni William Ruto ageke kiu nikio gitumi kiria kiratumire meke atia mamuingate koguo hatire we handu na muingi kiwatho ona tutegutarago na tuteguthi nginya kiwatho hatire handu we aragararia maundu maria muingi ukoragwo wena expect deputy president akorwo agika atia akorwo agika so it is not about the competence it was about William Ruto gukorwo akienda mundu utekumukararia mundu ariraga rucio ukandehera mukaguo gwakwa mundu ucio agatengera akarehe muka aenda mundu wa muthemba ucio tucoke hau ha Kindiki riu ni urakiona ta Kindiki uria Ruto aragikiugire ni arakienda mundu gugikorwo akianirira maundu maria maragikwo ni thirikari urona Kindiki ta gugikorwo agika mawira macio na angikwo ni gugikorwo akianirira ri ni kuonania thirikari which means no nginya kiruta wira tondu ndingikiuga kindu ta Shani irakiruta wira na ground ndirakiruta wira so is this a wake up call ya thirikari kuga ati ni gukirutira mwananchi wira mundu ukorokete ne utati nendagia nginya mwana na mutumia wake na nie no ngwire Kindiki ri hatiri undu ategwika niguo akenie William Ruto tondu ni waramucagurire ti ya Kenya na William Ruto arenda aru mundu hana Kindiki mundu wakuga yesa uria werwa kamba gatengera ageka atia na Kindiki tondu ti mundu mugire araragia ira Kindiki akarugama akamuinamirira na heo ti kunyenyekea na heshima okay no wega gwika uguo no ndungiukira woinamirire mundu exactly statement imu ararutire ejikirite keha muno na ndiamenya andu itume korwa nako araigire ni gukorwo very low to the president na ni umuthi undi haha ndita mutongoria wa mbeu njithi gitaro kiage mari ndeuria atiriri mutongoria athurwo ri afatie gukorwo loyal kuri a Kenya kana afatie gukorwo loyal kuri president president akirwe munene wake na by the riu Kindiki ri no gukia appoint riu ni vice president kana ni deputy president when deputy president gukiringana na watho uria maragibunjire no kiuria kirekene tufatie kwiuria haha ni atiriri mutongoria athurwo ni muingiri tondu Kindiki aragithurirwo ni muingi thuru parliament ri kuringana na ori tori process iragithirwo mutongoria afatie gukorwo loyal we president kana afatie gukorwo loyal kuri muingi uria amuthurire tondu president ni mundu na no akiguruke matigurukaga no akiguruke amwire ya mucingo uyu thiu kahore andu akuri rathi amwire ya thigari thi haria Meru haria Tharaka thiu kamomorere andu hatire onda atange mune itaire rake ni Gachagua athie karugamire kuria ruwi rugitherio andu momorero nyumba at that particular time afatie gukarugama loyal we president kana afatie gukorwo loyal kuri muingi
niĩ njũĩ na kũringana na mawoni makwa mũtongoria njamba na mũtongoria kũna thĩinĩ wa mwathanĩre wa bũrũri wa Kenya ũbatiĩ gũkorwo wĩ very loyal kũrĩ andũ aikari a Kenya tondũ gũkorwo wĩ loyal kũrĩ a Kenya rĩ no gũkorwo wĩ loyal to the constitution tondũ mwathanĩre wa watho ũngĩathana na mwathanĩre wa watho na ũkorwo wĩ loyal kũrĩ watho wa bũrũri rĩ ũngĩkorwo gĩka kĩhoto kũrĩ mũndũ o wothe no rĩrĩa waigua mũndũ ambia kuga atĩ nĩ gũkorwo loyal gwĩ president na president maita maingĩ nĩ akoretwo akĩagarara watho na wagarara watho nĩ ya Kenya ũrarenga mĩtwe na kũnina ũguo mũtigakorwo mũkĩ-expect maũndũ manene mũno mekũhanĩka niĩ no njĩre andũ aitũ for as long as Professor Kindiki nĩ gũkorwo loyal gwĩ president ũrĩa arehĩtire mũthenya wa ira ithuĩ twĩtaga Kenya tũkorwo twĩ handũ haceke mũno tondũ ndegũkorwo loyal kũrĩ ithuĩ mendekithia maitũ timwe gũthiĩ gũtetera ndarĩtaraga president kũringana na mendekithia ma mũingĩ na ndarĩtaraga president maũndũ marĩa mũingĩ ũrenda arĩtaraga president maũndũ marĩa maramũkenia na ũrĩa arenda kũigua koguo kwa mũro gwa Kindiki a Kenya no mae gũteithĩka na nĩ mekwaga mũndũ ũkũmatetera rĩu kĩrĩa gwathiĩ gwĩciria nĩ ta hiti igĩrĩ cigĩũkĩte hamwe na ikiugithanĩria gũkĩrĩa mwana ndangĩhonoka na angĩenda arabu twĩthie tũkĩrĩkagĩrĩria Jumamoto nĩ ngwenda kũria kĩũria ta rĩu ambunge arĩa othe mareganire na ũhoro wa kũharũra Gachagua rĩ thaa ici rĩ fate yao ĩkorora nako kana maũndũ mao makorora atĩa nĩ makũiguithania na thirikari kana ũhoro wao gũthiĩ ũninĩtwo Mheshimiwa KK already nĩ ũndũ wonete nginya kĩrĩa kũrĩa mohoro-inĩ andũ arĩa othe mareganire na ũrĩa president endaga Gachagua ehere andũ acio nĩ ũrona othe nĩ makoretwo makĩrutwo mawĩra-inĩ mao committee sitting na committee leadership cia parliament na mũndũ wa mbere wonete ũthĩtwo nĩ rũhiũ rũu mũndũ ũgwĩtwo Ndindi Nyoro Ndindi Nyoro nĩ ũrarĩ chairman wa committee ya budget na already nĩ mũndũ ũkoretwo nĩ arerwo na ũndũ ũkuona woka mohoro-inĩ wĩkuo koguo nĩ agũkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ kĩu koguo ambunge acio othe marakorirwo makĩaga kũnyitanĩra kweheria Gachagua onao mahana ta mainũkĩte ono mũcara marĩonaga tondũ weherio committee-inĩ icio rĩ committee icio nĩcio cidiscussaga maũndũ maingĩ mũno megiĩ thirikari na maũndũ marĩa thirikari ĩrenda gwĩka na weherio na committee icio nĩ ikoragwo nginya na allowances cia sitting tarĩu mũndũ gwĩtwo Ndindi Nyoro gũikara committee sitting ĩmwe arĩhagwo 15,000 approximate in a month no make more than kĩndũ ta 150,000 in a month all the committee sittings iria araikaraga na rĩu ona maũndũ marĩa ũrona agĩka kũrĩa kĩharo kwao na akĩgeria kũmahang'ĩra nĩ makũnyihanyiha tondũ wakĩeherio committee-inĩ iria gũtirĩ na mbeca koguo andũ acio mahana ta marainũkirio na Gachagua ũguo arathire mathĩra koguo andũ acio rĩu thaa ici meta nĩkĩtuge me opposition in short nĩ maraingĩrio kĩndũ gĩgwĩtwo opposition tondũ rĩu nĩo marĩgĩ correcta thirikari tondũ wakĩeherio thirikari-inĩ rĩ tũmaũndũ tũrĩa tũroka gwĩkwo twa thirikari ndũĩ rĩ no ũgĩkirire kana ũkĩrũe nayo kana ũgĩthiĩ wĩre andũ anyu haha nĩ tũrahinyĩrĩrio haha tũtiratwarwo wega tondũ we ũthiĩte kũ represent andũ na ũndũ ũmwe andũ aingĩ mata-understandaga nĩ atĩ thirikari yoyo ta rĩu ũguo mũndũ gwĩtwo Gachagua mahotire mena William Ruto moya thirikari nĩo mabomaga thirikari na nginya ũndũ waigua wa shareholding ti shareholding ya kĩndũ gĩgwĩtwo indo cia bũrũri kana mbeca cia bũrũri nĩ shareholding ya ũtongoria wa bũrũri harĩa rĩu ũkũhe andũ akwanyu matongorie no ti moke matongorie tu magateithia andũ tu akwanyu nĩ mateithie bũrũri wothe wa Kenya tondũ gĩtĩ kĩrĩa waheo thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩtĩ ũrĩhagwo mbeca cia gũkorwo gĩtungata hau no ti kuga atĩ shareholding ĩno ĩramaanisha atĩ mbeca igũka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ ciage gũthiĩ Kisumu ciage gũthiĩ Coast aca ona hĩrĩa ũrehĩtithio ugaga you are going to serve this country you are going to serve Kenya kĩrĩa gĩkũga ehoro wa shareholding andũ arĩa mateithia thirikari ĩgĩe na power nĩo mambaga kũheo priority ya ũtongoria wa thirikari ĩyo nĩguo mahote ku make sure manifesto ya thirikari ĩyo nĩ yatuĩka ya kũhinga na rĩu ona ũkĩona ũhoro wa broad based government ũrarehe andũ nginya matoĩ ũrĩa mwaikarire thĩ mũkĩandĩka manifesto ĩno mũrenda gwĩka na nĩkĩo ona andũ aingĩ makĩrehe thĩna mũno ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Wycliffe Oparanya nĩ tuonaga atũrĩte ahũrĩte Hustler Fund na nĩwe waheo gũthiĩ kũmĩtongoria angĩmĩtongoria tena ndarĩ na vision na envisionĩte ũhoro wa gũthondeka nyamũ ĩyo ũkona rĩu maũndũ marĩa William Ruto ũkĩte nĩ maũndũ make we mwenyewe nĩ kwĩnina arenina
niĩ nĩndĩronire Wetangula akiuga no ndanauga directly akiuga this man is drunk in power ti mũndũ ũrathikĩrĩria rĩu thaa ici na ũngĩenda gwĩtĩkia mũndũ ũcio nĩ drunk in power nĩ ũrĩa areka his own actions iria aroya na maũndũ marĩa nguga andũ arĩa maramũ advice rĩ they are advising him in a very wrong way tondũ onokorwo nĩ ũtongoria ndũngĩtũmĩra politics hĩndĩ ciothe ũtongoria andũ no mũhaka ũtũmĩre njĩra ĩrĩa njagĩrĩru koguo rĩu njĩra ĩno ya gũkorwo atĩ nĩ akorwo akĩeheria ambunge mũno mwena wa Mount Kenya akorwo akĩmeheria committee leadership icio nĩ kuonania atĩ thaa ici mwena wa Mount Kenya ithuĩ rĩu nĩ twamba kweherio biũ thirikari-inĩ ĩrĩa twakoretwo tũkĩrũĩra ĩgĩe na power nĩ koguo ũtongoria ũcio ũrarĩ na mũndũ ta Ndindi Nyoro rĩ ũkũheo mũndũ ũngĩ kũmaanisha rĩu we advantages iria nyingĩ angĩona tondũ nona ona wathi harĩa rĩ ona ũgĩcavaga Kenya nĩ wambaga kũ make sure nginya mwena wanyu nĩ weka atĩa nĩ wakinyĩrwo nĩ ũndũ ũyũ tene no rĩu ũmenye rĩu haekwo mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kwanyu ona no athiĩ a block biũ ũndũ ũcio ũgũka kwanyu tondũ nĩ akuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na nĩ ahũraga thirikari mũndũ ũyũ ndatwaranaga na thirikari na nĩkĩo wonaga nginya andũ mathiĩ opposition he andũ preferga gũkira matikahũre thirikari mũno nĩguo matikage kũheo maendeleo ma constituency yao nĩ thirikari ĩyo ĩkuo thaa icio koguo ũhoro wa siasa nĩ ũhoro ũronekana nĩ ũhoro ũtuĩkĩte so deep rooted ningĩ ũgakorwo atĩ ũtangĩthiania na ũrĩa thirikari ĩrenda ndũngĩheo maendeleo nĩkĩ na maendeleo matiko me haki na no nginya hakorwo na constituency mbeca iria ũraheo tondũ maendeleo nĩ haki yaku kaitha wĩ opposition kana wĩ kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo me haki yaku na nĩ ũguo nĩguo rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ harĩ ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩno rĩ wekĩra andũ marathiaga na manifesto yaku ti kuga atĩ matikũheana maendeleo kũndũ kũngĩ no rĩu rĩ ũngĩkĩhũra mũndũ ũrĩa ũrenda kũhe maendeleo nĩ akũndirĩ ũkaigua he kanyamũ atwarire kũrĩa kwa maybe a certain committee kahĩtũkio no tondũ nĩ ũramahũra rĩ gagatinda gagĩthiũrũrũkio ũgeterera mweri wa mbere mĩeri 2 mĩeri 3 mĩeri 5 mwaka ũgathira ũtũraga kũhũra hũndi kũu no ndũranengerwo maendeleo macio nona rĩu nĩ kũndirĩo ũrandirĩo no ũrandirĩo nĩkĩ tondũ nĩ ũramahũra ti kuga matirenda gũkũhe maendeleo macio no nĩ ũndũ wa siasa rĩ magakũ block na we nĩ ũrathi kũu ũkona nĩ approved no ũgakoraga signature ya mũico ĩrĩa yagĩrĩire kũheanwo nĩ mũndũ fulani ũrakinya kũu kerwo ndarĩ kuo ũkamwetha na thimũ ndaroya thimũ you understand tondũ maratũmĩra siasa gũtongoria bũrũri no rĩu waheo gĩtĩkĩrĩa ndwagĩrĩire gũtũmĩra siasa hena handũ ndĩrenda tũthiĩ twĩkĩte atĩ kĩrĩa tũrĩkĩtie ihenya rĩ hena andũ ũkugĩte arĩa ma advice rĩngĩ president nĩo maramũ Misiri na nĩ tũĩ gũkũ gĩtaro kĩa Mount Kenya rĩ president nĩ athurire advisor na ũrĩa nĩ MK Moses Kuria hihi no ũkorwo rĩngĩ nĩ Moses Kuria wagĩtarire president agĩkwa akĩeheria Gachagua Moses Kuria kwaria ũhoro wa marĩ matirathiaga mbathi ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na no ũririkane nginya hĩndĩ ya reshuffle Moses Kuria nĩ tuonete mũno agĩka maũndũ maya ma industrial park na nĩ atuĩkire reshuffle nĩ akoretwo akĩonekana TV-inĩ mũno akĩruta wĩra mũno na hau nĩ mahĩngĩcanire na Gachagua na agĩthiĩ akĩandĩka nginya X account-inĩ yake akĩandĩka mũthenya ũmwe no akagĩa na ihinda rĩa gwĩka revenge na nguga ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe Moses Kuria arakoretwo ũndũ ũyũ ũgĩũka umenye ũndũ wa njina Moses Kuria nĩ andũ aingĩ matiũĩ ũndũ ũyũ kwa sababu kuga impeachment rĩu ya Gachagua yekĩrirwo hinya piũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria tondũ Moses Kuria nĩ wa post akiuga it is the last time this chair will be vacant no umenye nĩguo gĩtĩ kĩu gĩkorwo gĩ vacant rĩ wari mũbango wao thutha wa hema makamba makamũruta grupu-inĩ ĩrĩa mũinformaga kũrĩa gũthiĩ na maũndũ marĩa president kũrĩa gũkorwo makĩmũhenia gĩthi kũndũ kũngĩ na tikuo president yarĩ wanyita koguo Moses Kuria nĩ athakĩte a very big part no Moses Kuria agĩthaka part ĩno rĩ nĩ tarĩ kũ revengeaga tondũ Moses Kuria augire atĩrĩrĩ me am going to retire with William Ruto koguo Moses Kuria gũtirĩ gĩtĩ kĩngĩ arenda no ko nĩ ũronia nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa yakĩira kĩndũ gĩgwĩtwo heka interview arekirwo okorwo nĩ wonire akiuga araugire mimi hata kuna kitu nataka we mwenyewe nĩ araugire ũguo koguo we mission ĩrĩa ĩrarĩ yake nene piũ nĩ kuonia Gachagua na nikio ndakwira kĩndũ kĩrĩa kĩrĩte thirikari ĩno mũno nĩ kũhũranĩra ithuri tondũ nona rĩu William Ruto athiĩrwo nĩ Gachagua mimi nimesikiza ground haitaki hivi na wacha tuserve wananchi juu kitu tulikuja kufa William Ruto akamwira atĩrĩrĩ akamwira wewe tutakutoa kwa hiyo kiti wewe nĩ waiguire wega
deputy president wa Kenya akiuga andu aria me aris anene a president ni mokire gwake Karen makiaji kumwita mundu kubafu na makamuruma muno ginya mbere ya security yake na makamwika matharau gugona Gachagua akimpeachwo gite giki ndari na ruo ruru runene tureciria naruo tondu ona ngaruo ruru runene aragereire riria arari gite-ini kiu tondu ndungigioka kwira Kenya ndi deputy president wa Kenya na ni hoka mundu ta Oscar Sudi okanuma ndungihota guka kuga maundu ta macio koguo nie ni ndirona pio ono kondu ndurari na haki tondu ndi kuga Gachagua ni araheirwo haki na reke ngwire ngirikiriria ngwire perception imwe iratigire akirietwo ni undu uyu ni ati ginya igoti riria we ungihoka ndikuhe justice ona thaisi ndikuhe Mukenya ungihoka igoti. These people are taking us back to street justice. Nie we wa dunya thimu yakwa kijana Musafi nituonane haha urenga ciara kana njiki ate tondu ndiramenya ndagutwara igoti ni ndithiona justice tondu oko justice ndingiheo mundu tarigathe wa Gachagua ri na hau niho nguga utongorio wa Ruto wikite mahitia manene go create perception ati igoti ritingihana justice tuonage ginya Martha Koome mundu uria no riu ni ndiraki understand Martha Koome na Kindiki maumite kundu kumwe ona andu ngithura mundu wanyu agigithie power-ini ona kono sheria ngwiciria niguo aratumirire no nie ndigutua cira ucio guo no perception yo ya go serve Kenyans as judiciary we expected them first to give Rigathi Gachagua justice niguo mamuhe justice yake tuone ni ma igoti no rihe mundu justice no thaisi turonire justice yo ndinarorwo na turonire ginya that one was just an illegal replacement and he muthenya ndamwirire haha this is a caretaker deputy president. Gotiri ona tutiri na deputy president. We don't have a deputy president. We just have somebody fixed there as a puppet to do whatever the muthamaki uria wi hari iguru arenda. Thank you. Na muhes kijana Musafi tukirekereria ri na ngwenda nawe hutiriria hau ringi no kone no utwire kana nima ni Moses Kuria rakikorwa ki vice president agikora ringi tondu no twonire na twambire kumutunya na ni advisor wa president na no riu no ngwenda hutiriria riri riu thaici Gachagua ni yakihagũrirwo na Kindiki ni yakihitithirio riu thaici maundu na maki uteti mukihorera tondu na mundu ugikoine ta munene wa mutongoria wa bururi ni akoretwo akiuga ati hena andu marahura uteti tene riu uteti ni ukuhorera riu bururi-ini utati ndukuhoragira tondu Kenya utati ndugithiraga oro uguo andu maragiciria na no nginya tukorwo twina andu me mwena wa ku-oppose thirikari maundu-ini maria ikoragwo igika ma kuhinyiriria muingi na wira ucio ni gukorwo ukirutwo ni Rigathi wa Gachagua tondu matina muraga na matina mutuma kanua na matina mutunya hakiri ciake na nimekunyitana na andu aria angi othe meja aria marona Kenya ni marahinyiririo koguo haria turorete ri ona ni hindi hekuhiuha muno bado maundu na matiambitie wega riu ni hindi riu maundu mekuhiuha moteti hindi mekuhirira muno makiria tondu no nginya tunginyitana na tukorwo twikocoa thirikari uria kwagiriire na twage kumetikiria muno kiama kia UDA gitigwitikirio handu hothe ruri rwagema tutikwenda kuigua ciama cia UDA handu hothe ruri rwagema ruri uguo no nginya ningi tukona mwarahuro wa kwenda kumenya make sure ne tugukorwo twina agenda itu tugukorwo tukiendia na kiama kiria tugukorwo twina kio ikunyitania ruri rwagema koguo siasa ni ikuhirira tondu no nginya twibange na tutiri andu akigu turi andu oge na ni turathomire maundu maingi muno riu guthie na mbere no twacui andu aitu mahitia maria turekire mothe this time tutireka mahitia we are going to be very careful ni tuweka kindu wetagwo calculation move na maundu mothe tukumeka so timely undu wa muico riu tugikirekereria mundu witwo Moses Kuria ni mundu maita maingi kwiragwo ngui kugakuria rakiria na thina wa Kuria noda akiheo tumarambuca kuria State House mundu ucio akihorera gutire giti akoragwo nakio he is jobless na thini wa interview yake nera confirm ira iga giti giake ni giagithire so dana recognize na handu ati we ni advisor wa president to na ame utikirita kiu that was just a formality that was put to the public to create a perception that Moses Kuria ni andiko wira wa kwa vice president but in the recent Moses Kuria is a jobless is just a normal cartel wira kene guthiruka kuria State House na konya faro ria madathi na saisi rarugo akino biathara muigire hau go akiruta tondu Ruto ne ona amuiga kuraihu Moses Kuria ni ngui kugana na hinya muno no akirihagwo koguo no na ekuria njahota kuga muno athukie maundu maingi muno ma William Ruto riu nikio rehetwo hakuya hego mahindi hau akahuna
nä kä gui kä rarerwo magego makome strong må no nä guo å rutwo akä hå thä re mbara ä ngä gå ka na tondå akä må cari no tuge Moses Kuria nä ghost waka we nä ghost waka nä ghost waka nä kä må ndå kä raheo marambå hau guo nä guo ä korwo gä kä nä ta ghost waka gå tirä wä ra naguo actually gå tirä wä ra naguo Moses Kuria and he's a risk person no må ndå wa må ico å rä a å batiä gå korwo akä advice rå rä rwitå rwa Gema tondå nä we må ndå å rä a warä wa mbere gå korwo nä William Ruto na kama kau gake ga Pep muthenya uria mandikanire kae muyu ate ni akaneo gite kia waziri mehitithio nayo gate ka waziri ga Pep kau gake gakunja akiuga chama cha kazi chama cha kazi akiuga ni agakunja na ni akanina akiuga ni ingira kiama kia UDA arikia kuingira UDA akingwa muto tane agwa mutego-ini agihoro transfer akirutwo ministry ria hetwo kuringana na MOU agikioka ministry gatare wira ga public service aina ndasi mieri iri okaikitio nja ainuka gatundu riu ni mundu wa mbere gukorwo ni William Ruto uguo ndabatie kwaria maundu ma ruriri ndabatie kwa advice Rigathi wa Gachagua ndabatie gutwira uria twika kiuteti tondu ni mundu ukonetwo ni William Ruto tu ara advice ya William Ruto ni macena wewe unamuona ira maracera na ku mundu ura advice William Ruto ri ni mundu ugwitwo Faruki Bet na mundu ugwitwo Oscar Sudi kuria ekuraihu muno na William Ruto no wewera wake nä kå nä å tå marambuca na no nginya akä mwenderie guo yake onekete thirikari no ndari thirikari-inä arä nä kä gui kä gä two hakuä na må nene gä kaheo mahä ndä kä nore nä å ndå wa mbara ya hä ndä ä ngä roka he handå hangä Ruto akamå hå thä ra nä kä gä two hakuä haheo mahä ndä magego matuä ke sharp tondå he handå akahå thä rwo na akokwe andå a njå mba itå mehå ge må no må ndå å yå so thank you very much tutigũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thaidi ya hau nĩ tũĩ ũteti ndũngĩthira na nĩkĩo tũgũgĩkorwo na segment yo ĩngĩ no tũgagĩcoka haha ũguo tũkĩrorera ũrĩa maũndũ makĩhana tugaga show ĩno itũ mwĩroreri nĩ yagũtigĩrĩra atĩ we wĩ hau nĩ wangĩkorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ gĩthũngũ kĩngĩ kĩario na kũrĩa ũguo mĩena na mĩena tũgoka haha ũguo tũgagĩgũtaũrĩra wega ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũndũ informed handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP na ndamerire makoragia ciuria mukoria ciuria hau iria mungienda gũgĩtũka twarĩrie maũndũ ma mũngĩenda gũgĩtũka twarĩrie na hena ũmorĩtie na ngũkorwo ngĩmathoma nĩ harĩa taonete kanya ga gũkaga gwĩka atĩ ona wĩna hau na wĩna ũndũ ũngĩondia ũndũ ũngĩenda gũka twarĩrie ũndũ ũngĩenda tũke tũthomithie mũingĩ no wĩke atĩ ngũhe awecimu wa ndagĩka ĩmwe makorwo makiuga ũhoro na makorwo makĩheana namba rĩngĩ ciao cia thimũ no wende kũmakinyĩra na social media ciao kũrĩa makĩonekaga twambie na Mr. KK nĩ thengio mũno Chuma Moto na Kikuyu Star na Kikuyu Nation nĩ gũtũhe kamwanya gaka tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aya reke ndĩmere amarĩtwo njĩtagwo Kĩarĩ Kenneth na noguo ndĩta social media platforms ciakwa ciothe koguo ũngĩenda kũnjetha no nyethe Facebook koguo the Kĩarĩ Kenneth KK K2 ndukarigana goro kumaririkania mheshimiwa wa Rari nĩ ũrarũgama ndamera nĩ ndĩmerĩte ndĩ wa kũrĩa Rari na hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩgĩkinya nĩ tũgũka gũikia mbũgũ ndirĩgĩũka twaranĩrie na ndimere ũngĩenda kũnginyĩra na namba yakwa ya thimũ nĩ 0795 19 71 46 ndimere tũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ na tũthiĩ na mbere kũiga thayũ tondũ thayũ noguo gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere gũikara maica mega. Thank you. Karibu kijana msafi. Tukiuma studio retwa nĩ Isaac kijana msafi chairman wa New Gema Young Leaders Movement na namba yakwa ni 0706 227 Facebook ni Honorable Isaac Mongai kijana msafi, TikTok ni Youth President kijana msafi na tuiga thayo otogo toro na mheshimiwa KK na tuthie na mbere na gusubscribe TV ya Chuma Moto, TV ya Kikuyu Star, TV ya Kikuyu Nation niguo tuhote gukorwo twina nyumba njarie makiria niguo ndereti itu ya kwaranĩria ikorwo gikinya andu aingi o toga kwahoteka bururi wa Gema na niĩ nĩ ngũrĩkĩtie no wega ndĩmũririkanie rĩrĩa wona show ĩno nĩ wega ũgashare ũgagĩshare na mũndũ ũngĩ ũtakĩũĩ ũhoro ũyũ nĩguo tũthiĩ tũhaganĩtie kwĩragwo kũhĩgie ũrĩa ũngĩ nĩguo tũthiaga tumĩte wana-inĩ koguo tũngĩthiĩ ũgagĩshare na mũndũ ũcio ũngĩ mũndũ taraweka ũndũ agagĩkorwo agĩkamenya tũgĩthiĩ ũguo tũgĩkũrĩtie nyũmba itũ ya mũmbi na tũgĩkorwo tũgĩ gospel ĩno njega ya gũgĩtigĩrĩra atĩ andũ nĩ magĩkorwo makĩrutwo meciria-inĩ marĩa magĩkirĩtwo nĩ atongoria atĩ kaũndũ no gekĩke na matigũtaũkĩrwo nĩkĩ gĩekĩka na nĩkĩo tũkĩrĩ haha ũguo na tondũ nĩ ngũrĩkĩtie rĩ reke njokerie Chuma Moto arĩkie officially. Thank you mũno nĩwe watũrora nginya haha ũguo no toguo wakokĩrwo nĩ Honorable kijana msafi nĩ wega werorera ũga-subscribe na ũgashare andũ arĩa angĩ nĩgetha makorwo magĩgũkinyĩrwo na ndeto ĩno ndĩmwĩre nĩ njĩtagwo Karanja wa Gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media na ngwĩra ũngĩenda gũtũkinyĩra namba citũ nĩ tũkorwo twandĩkĩte haha ũguo ũndũ o wothe ũndũ wa bũrũri ũndũ wa personal no tũkorwo tũgĩkĩrania nawe koguo Ngai akũrathime mũno na mũthiĩ na mbere na kwĩrorera.